afya ya jamii. Gatagatĩ-inĩ ga kaunti iria kamĩtĩ ĩrĩa yũmbirwo nĩ President William Ruto ya kũthuthuria ndini icerete nĩ kaunti-inĩ ya Meru, kũrĩa mũingĩ na atongoria a ndini itiganĩte mekinyĩtie kũbeana mawoni megiĩ ũrĩa ndini ciagĩrĩirwo gũcokanĩrĩrio na kũmũrĩkagwo nĩguo gũtikae kwĩyumĩria rĩngĩ kĩthiũrũrĩ kĩa ikuũ cia Shakahola. Mimi ninge propose kwa kanisa, kama itawezekana, kuna ma organization ama umbrella, kanisa ziingie kwa kila kanisa iwe iko mahali kwa umbrella, kwa sababu ukiwa peke yako ndio unaona unafanya mambo ile ieleweki. Mũingĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ wendekithĩtie kũthondekwo kamĩtĩ ya mwanya na kũheo wĩra wa gũtigĩrĩra atĩ ndini nĩ ciarũmĩrĩra mawatho ta ũrĩa kwagĩrĩire. When the churches built are not friendly to PWDs, to people living with disability, they are not able to go to worship. To, kama mtu atakuta kuna stairs there, ako na wheelchair, huyo mtu hataweza kuenda kwa hiyo kanisa. Vamwe na ũguo, atongoria a ndini gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa ndini kwandĩkithio ta gĩkundi, makiuga wĩyandĩkithia ũyũ wabota gũterebwo na njĩra ya ngungo na atongoria acio kũthiĩ na mbere na gũtereba ndini ta wonjoria nĩguo kwĩguna o ene. Because the church should be self-propagating, self-supporting, and self-governing without external control. Mũthikabu Mark Kariuki, ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ĩno, augĩte kumana na marũrũ marĩa akenya marĩ namo nĩ ũndũ wa ikuũ cia Shakahola, marenda mũingĩ na atongoria a ndini kũbeana mawoni maingĩ ta ũrĩa kwahotekeka nĩguo yatwe kwandĩka riboti ĩrĩa ĩkabeanwo kũrĩ president ĩgakorwo na ũigĩrĩrĩki. Shida ambayo tumepata ni kwamba kila mtu anaweza kukimbia na kuregister kanisa, zingine zinakuwa ni personal property na personal business. Sasa hayo mambo lazima yachunguzwe, lazima yachunguzwe tusije tu, ili dini isitumike kama biashara. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩgĩrĩirwo kũbeana riboti yayo ya mũthia kũrĩ president mweri-inĩ wa 9, riboti ĩrĩa ĩkahingũrĩra bũrũri mwerekera wa ũthũrimi wa ndini. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy wa Ndiga wa Mũrĩithi. Huwa tunachukua.